Bataraitha ĩno ĩrĩa nyingĩ nĩ ya kũhũthĩka harĩ mĩhang'o ya ũhandi wa irio ĩkinyire gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kũrĩa yamũkĩrirwo nĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri ĩkĩriũkia mwĩhoko ũrĩa ũrahwererekeire kũrĩ arĩmi na njĩra nene. Kũringana na minista Kĩũnjũri, rĩrĩa arĩmi metereire na hĩkĩki kwamũkĩra bataraitha ĩno nĩguo mambĩke ũhandi wa irio, gũtirĩ tũrĩa nĩme tũgwĩtĩkĩrio gũkungia arĩmi wara na ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩagũtũngana na marũrũ ma watho. I want to assure Kenyans that government is still committed. It has been committed and it is committed to the farmer. We have to ensure that all parameters are set and the facilitation required is done. Ningĩ Kĩũnjũri nĩaugĩte gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩũkĩte bataraitha ĩno nĩgũkorwo ĩkinyĩte makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Ministry ya ũrĩmi ĩgĩtanya gũtengemania ihoya mbunge-inĩ ya kĩbũrũri rĩa kũheo ciringi birioni 1.2 makĩria bajeti-inĩ ya nyongerera. If the last truck will leave here on Wednesday next week, we expect that on Saturday next Saturday of next week they will have reached to their various destinations. Ciĩgiĩ ũgũri wa mbembe, minista Kĩũnjũri nĩonanĩtie kũgĩa na nganja na endia amwe arĩa nginyagia ũmũthĩ mararehe mbembe makũmbĩ-inĩ ma thirikari, agĩkũya amwe ao kũgũra mbembe kũrĩ arĩmi na thogora wa thĩ na gũcoka gũciendia kũrĩ bodi ya NCPB. We have said enough is enough. We are not going to receive any maize unless the farmer is vetted. We go to the farm, they must show us where they harvested that maize. Otherwise, we are not going to take any maize before vetting. And we are not going to be twisted. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, rĩu arĩmi nĩ mathĩtwo kwĩyandĩkithia na kwaga ũguo mage kũgũrĩrwo maciaro mao nĩ bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB kana mage motungata o mothe kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.